Ndogo erera toga haria ekoirwo eria wici macinetwo ni muingi thutha wa kuhobanerio makiya itũra-inĩ ria Thiba North Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Muingi ugite ati ekoirwo aya matikoretwo makihe itũra riri thayu na nikio moete watho moko-inĩ na gutabania giko giki. Matura mothe maturite meyite o handu ni meyu ona andu amwe maingi ni iye ona angi ingi ni meiye eni watiga nguo ciaku makanura watiga ndui makoya sama igatiriri ni metho. Maugite ati kuona ati ciiko cia wiki nae ni ikoretwo ciongererekete matũra-inĩ maya ni undu uria ukoretwo ukirakaria aikari mwena uyu. Raia ni rikoretwo idakaru muno ni undu anake acio gutumira hinya ukirite makoretwo makiya misi ya andu kuvunja mabiashara ma andu ona incidento magakunyita magagutunya mbia ciaku ndakini mwiso wa wakinya umuthi mugiona hare neo mathirira nigucino macino na tairi. Moritie thirikari gwetekera kunyitanira na muingi hari kuhitana na ciiko cia wiki nae matũra-inĩ maya na niguo kuhukia thina uria ukoretwo kuo. He ndirikanaga ndacemanirie na imwana inya ina tubiu twahetukanire nao thutha wa ndagika nini magicoka thutha makinjira we mzee simama ndagika o iyo gutire mundu utari na kabio ga caina gagucaina na reke njuge mĩĩrĩ ya ĩrĩa ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya gũkũ maabitha a borithi makĩanjĩrĩria ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thiba North Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.